Thibitari wa AIC Kijabi uri mihango-ini ya kurugamia na kubuta wira aruti wira ao makiria ma 200 kuringana na ndumiriri iria irekereirio kuri urugamiriri wa thibitari uyu kuri arugamiriri a aruti wira aya. Thibitari ino iri na mubango wa kurugamia gicunji kia 20% kia aruti wira thibitari-ini uyu, honge cia ugitiri, utheria na riko cikigumirwo makiria. Thibitari ni yandikite andu 1,198 na ni thiete igatua itua ati ni kwenda gwika restructuring, ni kwenda kunyihanyihia andu by 20% na nigetha ikire wira ucio wagio ni gukorwo kirutwo kuu unengerwo private companies nigetha andu acio marutage wira wa guthambia na marutage wira wa security. Kuringana na aikari a itura ria Kijabi ni mamakitio ni ikinya ria thibitari uyu kubuta aruti wira aya, kuona aingi ni aikari a guku na aria marateithikaga imwe kwa imwe, na gugekwo marenda kubuta aruti wira aya makiuga mararihwo goro makiria, makendekithia gukorwo makiheana mawira kuri kambuni iria irutithagia wira na kandarathi. Koretwo magibuta andu kahora, umuthi eri, rucio tatu, rucio no ni maronire process iyo ni guteki ihinda-ini riu marauga mabutie andu 200. Hindi iyo marabuta andu 200 ri, thiini wa hakiri ciao maraiciria ni 200 no mabutite andu makiria 1,000. Nie ndiabutirwo wira na ndirahetwo notice mweri 31 ngerwo kuma mweri 1 ndire wira na mwana aingira form 1 rucio. Riu mihango thibitari-ini ino ya kurugama, kuona aria othe mararuta wira mari na wagagu wa gwitwo macaine marua ma gutigithio wira. Thogora wa iguru wa muturire, uhotomu wa kibiashara matura-ini na mathina ma kimbeca igikuo nicio cicungireire kurugamio wira kwa aruti wira aya. Na nditura tukiagaga nginya arwaru tukona he administration tugire ari guku mbere ni acenjirie iri ari kuo ya mbere kwa missionaries nio mekaga ati nio maruta wira guku. No but our people tutirauga andu itu ndi oru mayoka makimeheragia. You see thibitari kenja ko tukona ndiragia goro yagia goro ndirona riu andu itu makaga kiria andu magathi makitukiaga nginya customer tondu andu kwakira andu maroka kwa uingi na ni mahota ku provide thibitari no na teithio iri bakahota kuheana donation na mure bakakorwo na volunteer doctors, but nowadays we don't have. Kuma thibitari-ini wa Kijabi rari kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Ukipewa ruhusa sawa sawa, lakini hatuwezi haribu kazi.